Mũrĩega eroreri a Kate Infinity, Bamasi na Wandũ wa Mwangi, ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. No ta ũrĩa mũkĩũĩ, mwatuona twĩ hamwe tũkoragwo tũkĩmũrehera ritho rĩa Wanjikũ. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kanitha citũ kana our churches in general. Tũkorwo tũkĩmenya mĩthiĩre ya kũu ũrĩa ĩkoretwo ĩikaire. Na ũnyita ũgeni Bamasi akorwo akĩmũgeithia. Mũrĩega eroreri channels citũ ciothe o kũrĩa guothe mũratwĩrorera gũkuhĩ na kũraya, karibuni sana thĩinĩ wa ritho rĩa Wanjikũ Gucia Njũng'wa, tũkũhe ũhoro. Yes, mũkĩrĩega eroreri, ndĩmũgeithie o rĩngĩ, gũkũ ngeithi cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Biũ. No toguo mwakĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora kana tũramũrĩka kanitha. Yes. Handũ kanitha ĩrahutio Bibilia ndĩkĩaga gũkĩhutio. Kanitha na Bibilia rĩ itwaranaga ũguo. Nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ ũrĩa kwĩragwo gĩkorwo na mũkũngũgũ. Yes. Iko inyitanĩte atĩa? Kũnyitanĩte ũguo. Koguo reke tũrore tũmũrĩke kanitha. Yes. Ũhũndũ ũmwe na Bible. Nĩguo kũrĩ. Ĩni. Kanitha nĩ kĩ Bamasi? Kanitha rĩ, kũrĩ andũ mataũraga makauga kanitha rĩ nĩ ngoro ya mũndũ. Kũrĩ angĩ mataũraga makauga kanitha rĩ nĩ mũngano wa andũ mokĩte handũ hamwe. Na ndĩreciria ritho rĩa Wanjikũ mũthĩ tũkĩmũrĩka tũgũthiĩ na ũguo atĩ tuge kuga kanitha mũno nĩ ngoro ya mũndũ, tuge atĩrĩrĩ nĩ ũnyitanĩri wa andũ, Kate, Wandua, na niĩ na X na W tũgoka handũ hamwe with one goal. Ti kĩndũ kĩngĩ tũrongoreirie, one, gũikara mũtũrĩre mũtheru, number two, gũkorwo tũgĩtũra mũtũrĩre wa Kristo. Christian, tugaga atĩa? Christ like life. Meaning ũndũ wothe Kristo ekaga rĩ tukorwo tũgĩka guo. Na no wega gũcokia hanini Bible hani na harĩa thutha. Andũ a mbere gwĩtwo Akristiano tio meĩtire Akristiano, nĩ gwĩtwo metirwo tondũ mebihevaga na mekaga ta Akristiano. So tondũ marĩ na one goal, tondũ mekaga mĩtugo yao ta Christ, ndĩkĩo gĩatũmire metwo Akristiano. So now nĩ andũ makanyitana handũ hamwe with one goal, kũmathia Ngai, gwĩka ta Ngai na gũtũra mĩtũrĩre ĩrĩa yagĩrĩire. That's what I ngĩciria. Yes. Na mawoni maku kanitha nĩ kĩ? Niĩ na nĩ mawoni makwa megiĩ kanitha rĩ. Kanitha kũringana na mũndũ wa kawaida. Mwĩcirĩrie wa mũndũ wa kawaida. Kanitha mauga nĩ handũ hatheru. Na nĩ toguo Bamasi auga nĩ mũngano wa andũ manyitanĩte. Na ũtakũrora mũngano wa andũ kũnyitana rĩ, thikũ ici andũ moĩ kanitha nĩ mwako. Exactly. Yes. The building itself. Building mwako mũtheri. Hiyo nĩyo kanitha. Na nĩ ĩkoragwo na mũtharaba. Okorwo nĩ mũtharaba ĩyo ti kanitha. Nĩguo Bamasi ndũngĩiga kĩndũ hau nyũmba haha ũguo uge ĩyo nĩ kanitha. No nginya ũkorwo na mũcaraba. No nginya ũkorwo na mũcaraba. Rĩu nĩruo rũri rũrĩa rũĩkaine nĩ rwa kanitha. Koguo handũ ũtakuona mũtharaba rĩ nĩũkũmenya kũu nĩ kwa mũndũ, no ti kanitha. Okay. Koguo kanitha andũ moĩ kanitha nĩ ũndũ wa mũtharaba. Na ĩgakorwo ĩna mũngano wa andũ erĩ kana atatũ. Nĩguo. Ĩni. Yeah. Na ningĩongerera no toguo mauga. Boni atũmĩra layman's language ya mũndũ wa kawaida nawe wa baba na kĩbibilia na ũrĩa twagĩthomete. Na twĩragwo where one or two are gathered. Yes. Ĩyo mũga fellowship mwĩ hamwe mũkaina, mũgathoma Bibilia, mũkahoya, ĩyo nĩyo kanitha. So niĩ ingiuga ti necessary atĩ ĩkorwo nĩ the building. Hasa. Ono no twĩke fellowship. Biũ na twĩke kanitha. Na nĩ twambĩtie kuona andũ nĩ mareka ũguo makeyumĩria magathiĩ handũ makaina, ĩyo nĩ kanitha. Kana mũkuga nĩ ngwatanĩro. Kwa mangĩmĩta ngwatanĩro. Baitha no ĩtwo ngwatanĩro. Yes. Tũrona nĩ ngwatanĩro ya andũ aingĩ. Yeah. No ngwĩciria tũgĩthiĩ kanitha tũkoragwo tũrongoreirie ũndũ ũmwe. Kũhoya Ngai kana kwenda gũikara ta Jesu. Na gũbuata maũndũ marĩa na meya twaheirwo Bibilia ĩta guideline ya mũtũrĩre witũ. Yeah. Na nĩ wakorwo ũkĩgweta ngũcokerie mũbira mwena waku Bamasi. Gũikara twĩtheretie. Yes. Ũkiuga ũguo ũramaanisha atĩ? Tukiuga ũhoro wa gũikara twĩtheretie rĩ nĩ ũikare mũtũrĩre tũrĩ na mwĩcuko. Tondũ andũ arĩa ndagweta hau thutha rĩ ambere gwĩtwo Akristiano rĩ no igua ona tio meĩtire. Rĩu kũrĩ andũ makinya handũ makambia kwĩta niĩ njĩtagwo ng'ania, nĩ torĩa ũngiuga njĩtagwo Bamasi. Aya ti kwĩta meĩtire nĩ tondũ ũrĩa mekaga mĩtugo yao rĩ nĩkĩo gĩatũmire mabatithio magĩtwo Akristiano. The same way rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩtheria rĩ
you don't need gutinda ugitwira atiriri ati muthenya goco ringi anga ngano icio ciothe. The way you live your life kana uria uguikara muturire waku ri niguo utumaga andu mone ina kweli na mundu uria ni mukristiano ndi kana wanathie handu tani ni ndanandikwo handu wira ukaigua in fact andu makuna mundu uria ona matimui na mundu uria ndi murorangite thiku mundu uria ni ta muhonoki mundu ta mundu uyaine na Ngai. So ni guikara mutu tukiaria horo wa guthera okay nobody is righteous sisi wote ona kio Ngai kiuga ati ithuothe ri tunyihanyihirwo ni wega wa Ngai no ni guikara muturire atiriri ni urageria to your level best guikara muturire mwega muturire we ti wa kunyitagwo maundu-ini anga mahana we anga ti weki yani muturire reserved. Exactly muturire wiho we muturire mwega ati ona mundu angibatara ona kaundu na kwenda bethe tie gwikite bethe ni abatara kaundu kana ndie hekite yani nduri na kaundu ungicukirwo that uguo nugo ndenda kumingiuga uhoro wa gutura kana guikara muturire mutheru. Okay. Yes. Mawoni mako? Na ni mawoni makwa megie horo wa andu gukorwo makiria theru tondu mumenye andu aria mathiaga kanitha ri kanitha sana ndie ndirahuthira language ya mundu wa kawaida. Andu aria mathiaga kanitha ri kwiragwo kanitha ithiagwo ni sana andu igua andu makiuga ungikuria kitu thiaga kanitha hey koguo we muhonoku koguo andu moe kanitha ithiagwo ni andu aria ahonoku. No twakinya hau ha kuhonoka ri ukona mundu no uge ni muhonoku na kanua yeah no ngoro yake na ciuko ciake ri ti honoku niguo na nikio urakora thiku ici andu aingi thiku ici matithiaga kanitha matithiaga bamase nima majority ya andu aria aingi me thiini wa thi kana tuhuthire tuge koyo tondu neo turakiaririria muno matithiaga kanitha taru ukuyo makio kanitha thiagwo ni andu ahonoku na nyingi wathie haria wako utari muhonoku ukambia kwirwo atia kana atia na kuhonokithio kia hinya uguo tumautu ni tutumaga ringi andu amwe mage guthie kanitha na kuona ringi tumaundu turia twi kanitha-ini ri tutirathie na uria mareciriria tondu twakinya hau ha kuhonoka ri we ni mundu muhonoku kuringana na uria wabundithitio kanitha-ini ringi Sunday school mundu muhonoku abati guikara na mitugo ya mundu muhonoku mundu tari na wicuke no urakora mundu uria haria mbere ringi uria urathi gukuhoera ati uhonoke ri mundu ucio ni umui we na ringi no wakwanyu family no mitugo yake ri ti mitugo miuru piu ikiritwo nginya ni mundu uria muhonoku Tari muhonoku. mundu uria utari muhonoku ikiritwo ni mundu uria utari muhonoku mundu uria utathiaga kanitha no uria uthiaga kanitha ri wakora niwe mwihire kakora hau ni turathie tugiteaga andu na njira nene muno andu makaga guthie kanitha-ini ngenda kuongerera hau ri mungenjitikiria turi Wadua ni agweta kindu very important kana kaundu ka bata muno ati ti andu aingi marathie kanitha no we kio Ngai kiugaga atiriri na tikuhunja ria kenda kuhunja muno no toteke cia kanitha let's talk about the Bible tondu Wadua ni aturia ati tutigicitigukania matwanaga haha kwa haha wewe muhonoku kio Ngai I think it's the book of Matthew ibuku ria Mathayo wori utheri wi handu kari maiguru hau so riria wahonoka koragwo ri mundu wi handu iguru muno umurikire andu aria angi na weke ikuru kahu kiandeka gwatiri one ni nyue cumbe wa thi so kiria urona gigitindikiriria nginya andu aingi magakinya handu kona either mundu ni ahonoka kana ni akuhonoka Wadua ri tondu wina mucamo kana wina mucamo tariu ndio kana wanona mundu ona mutaikanitie nake ri ukaigwa wina ni wenda company ya mundu ucio no kona mundu tumaica twakiurira ikaranga ri ni turakuguciriria the same way hindi ria mundu ahonoka kana mundu akuhiriria mwathani na ikara na njira iria ciagiriire na atukia Kristo agirwo korwo agituika utheri ucio twa wi handu iguru tangihithika no turia tuonaga riria kwina andu mari ungionaga star ni konekana kambali tariu tangana tha ici to ni muthenya ri kwina star iri iguru ndungiciona but the moment kwaingira andu mari ni wambagia kuona kauga star hau ucio mweri ni raumira na hau uguo so direciria ni kaundu andu magire kumenya atiri as long as no wahonoka ri then gikaita mundu wa kwa Ngai kana mundu muhonoku niguo murekere andu aya angi niguo tutie ku discourage uguo andu arauga atiriri muni arauga ati ni kanitha ria ya Wadua ni kanitha ria ya ng'ania ni kaundu karia ka ng'ania ni ndigwika kaundu kau kana ndiguthiyo kanitha iyo na kana uti maundu macio ngwenda so it's a big challenge na ni turatuika kihingo kinene muno kana ahonokia aingi ni matuika kihingo kinene muno kuri andu aya mare tondu andu aingi ni marenda maundu ma Ngai no gacoka kana
kendige tu agĩkorwo nĩ aya rĩ okay mũndũ nĩ uma kanitha nĩ woĩ ningĩ tũrorania mĩhaka-inĩ nĩ woka wa njinũra nĩ woĩ wĩra-inĩ ũthiagĩra nĩ woĩ tũrumaga nĩ woĩ wĩkaga rĩu ũkaigua mũndũ acoka amenya atĩ wĩ tu wa kanitha kwanja atĩ wĩ harĩa mbere rĩ akarĩkania. Ngĩenda kuongerera no njuge atĩrĩrĩ no ũkorwo nĩ ũthiaga kanitha na ndũrĩ mũhono. Tondũ nĩ gũkora kwĩ mũndũ ũthiaga kanitha just for the sake. Sorry, it's okay. For the sake of just going, wĩke nĩ ũthiaga kanitha. Na kuonekana. Kana nĩ ũgathikwo nĩ kanitha. No ndũrĩ mũhonoku. Koguo mĩkĩre yaku ya maũndũ ũrĩa ũkinyaga ndĩra reflect atĩ ũrĩa mũkristiano ũrĩa mũmũrĩkĩre wega nĩ ũhonokio ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo aikaire. Na no ndĩmũrie atĩrĩrĩ njoke twambie rĩu na Boni. Mũkristiano ũyũ wĩna mĩthiĩrĩre mĩega nĩ ĩrĩkũ? Kwĩragwo atĩrĩrĩ either nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku rĩ angĩkorwo wĩna mĩthiĩre mĩega nĩ rĩrĩ Kate nĩ arararĩra na niĩ ndĩna ũhoti wa kũmũhe kĩndũ kana kĩrĩa ndĩnakĩo kĩnini rĩ tũkagayana nake ũcio nĩwe mũkristiano mũrũngĩrĩru. No nĩ kũrĩ mũkristiano ũtarĩ mũrũngĩrĩru nĩ mũhonoku no ti mũrũngĩrĩru. Kĩti nĩ arararĩra kamenya nĩ arararĩra ena ũteithio no ndangĩkũhe kĩrambe nginyie hau na ngereba mace. Ngĩenda kuongerera hau rĩ nĩma tũkĩaria ũhoro wa mĩthiĩre mĩtheru kana gũikara nona kristiano ndĩciarĩte twĩna thĩna mũingĩ mũno. Niĩ ngwenda gũ support ũguo Andu arauga if all of us kana ko ithuothe no tũikare ta andũ ahonoku na andũ mendete Ngai tetwathiĩ kiugo gĩkĩ kũhonoka tondũ rĩu wambia kũhonoka nĩ kũrĩ andũ makwambia kuga atĩ macio nĩ maũndũ ma ndini cia maĩ maingĩ anga gwitũ gũtihonoka gwaka kĩ mĩikarĩre mĩega na mĩtheru. Believe you me nona mathĩna marĩa twĩna bũrũri wa Kenya gũtingĩrĩ no andũ aingĩ meciria atĩ nĩtwatuĩkire akristiano tondũ nĩwabatithirio twabatithirio gĩtwo Joseph Kamau whoever na no ko gĩtagwo Joseph Kamau ndina thĩna na no just no rĩtwa tu ndahũthĩra kana gĩtagwo Bamase somebody o ũguo tu. So ũgakora mũndũ mũbatithie na mĩkĩre ĩrĩa areka rĩ ya maũndũ rĩ nĩ tofauti biũ ndiratwana ona hanini na tokorwo no tũhote gũikara na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Ndenda gũkwĩra thĩna twĩna guo thaa ici na ndirĩ na thĩna ngiuga ũguo tũtingĩ naguo nĩkĩ aheana example atĩrĩrĩ mũndũ nĩ arararĩra do you know nĩ harĩ mũndũ Sunday no ĩrahĩtũkire rĩ ĩno ĩrahĩtũkire ona ĩno ĩkũhĩtũka ĩno tondũ Ngai no gũtũteithia tũkinye Sunday rĩ nĩ kũrĩ mũndũ jirani gwake rĩ ndanona ndogo koguo nĩ amenya kũndũ gũtirarugirwo gũtinarugwo that is nĩ aiguire ciana nginya ikĩrĩra no ndanaconoka akĩoya Bible ũngĩarurumia ngari aharĩrie ciana ciake na agathiĩ kanitha no ndangĩkĩya atĩrĩ jirani yakwa rĩ araikara atĩa. Nĩ kũririkana Jesu Kristo akiuga atĩrĩrĩ maathani nĩ merĩ tu enda Ngai waku na ngoro yaku bla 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 then love your neighbor. Kĩti ko no tũhote ku apply just to rĩu latiga ũhoro wa kwenda Ngai waku tiga tondũ rĩu ũrenda Ngai ona ndũmũĩ na ndũrĩ wamuona ndũmenyaga kana just a simple thing ndũkĩende mũndũ ũcio ũngĩ jirani yaku that is it. Tondũ jirani yaku ndangĩrarĩra jirani yaku angĩona ũru nĩ ũkũmwĩra ona nĩ ũkũmũgitĩra no tarora kaida andũ ũrĩa tũreta ithuĩ akristiano rĩ ũrĩa tũraikara nobody cares gũtirĩ mũndũ ũrachubĩka. Yes Bamase rĩ kamwĩra Kate akĩarĩtie rĩ nĩwona ũguo wauga no amenya thaa ici andũ moe kũhonoka nĩ gũthiĩ harĩa ũguo reke nyambe hũthĩre kĩu kũhonoka andũ moe kũhonoka ti gũteithania kũhonoka nĩ ũthiĩ harĩa kanitha-inĩ ũthiĩ uge niĩ njĩtagwo Andua wa Mwangi ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa kau nĩko kaũndũ karĩa moĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ harĩa mbere ya kĩrĩndĩ na andũ ta magathikũ ici andũ matirĩ nginya na handa bureke matirĩ brother ũngĩhota atĩ gũthiĩ kũhenanĩria kĩgongona-inĩ Ngai akĩrĩ kũraihu brother atĩrĩrĩ Ngai ũyũ tũtira gũikara matu-inĩ kilomita ici ciothe na tũiguaga arĩa manathiĩ na gũkũ anga kwa mweri angĩkaharũrũka rĩ ndigũkorwo ndathiĩ kũrĩa rĩu nĩ gũtake things for granted. Wanyona atĩrĩrĩ Bamase
Njĩraga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ wagĩthiĩ harĩa kanitha-inĩ, Yes. koguo Ngai hau kanyũmba-inĩ kau hau igũrũ, hau nĩho arĩ. Ndona gũkũ nja rĩ, ndarĩ kuo. Yes. Koguo nĩkĩo ona weka maũndũ maya mangĩ rĩ, ũgĩthiĩ kanitha rĩ, na gũkũ nja ndagũkuonaga, no kanitha-inĩ rĩ, nĩ arakũmũrĩka. Yes. Koguo nĩkĩo ũgũkorwo na courage ya gũthiĩ kũhenia andũ atĩ we wĩ mũhonoku na ndũrĩ mũhonoku. Yes. Rĩu rĩ, Kamũira Kĩti aikĩtie hau hena ki. Support ũguo wa andũ arauga rĩ, njĩrĩte kũigua mũhunjia ũngĩ auga atĩrĩrĩ, na nĩ athiĩte gũkũ mĩtambo-inĩ mũno, atĩ ũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, wagĩrĩire kwĩhumba decent. Let me go by that word. Yani kwĩhumba wega. Ngai ũria atĩrĩrĩ, Ngai ũikaraga hau kanyũmba-inĩ kau, kanyũmba kau kanyuire kau mũthiaga rĩ na mũtharaga ũcio, Ngai ũcio aikaraga hau. Koguo Kate, we watua gũthiĩ kanitha, twĩte kanitha ũrĩa rĩ, ũthiĩ na nguo ndaihu, wĩohe gĩtambaya, no ũngiuma kũu thĩ, ũthiĩ wĩnũire, it's okay. Hau hagwa kaũndũ kau andũ auga atĩrĩrĩ, no gĩtũmenye atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ hau, ndahingĩrĩtwo kaũndũ-inĩ kau, kanyũmba-inĩ kau, kana nyũmba ĩyo mwĩtaga nyũmba ĩyo ya ihoero hau, aca. Ngai agĩrĩire kuonekana kũndũ guothe, wĩ barabara, the way you respond. Ũgĩthiĩ barabara, okorwo nĩ wahĩngĩcwo, nĩ wakora mũndũ mũtimia ũrarutwo nginya nĩ makanga ndarĩ bĩa, mwana kana kahũtu cũkũra, mũndũ disable, Ngai apurayo kũndũ guothe. No ti gũthiaga hau kanyũmba-inĩ kau atĩ rĩu kũu no wauma nja rĩ, no wĩke ũrĩa ũngĩka. Yes. Thĩinĩ wa makanitha maitũ kũringana na niĩ, nĩkuo gũkirĩte ũhinga ũrĩa mũingĩ mũno. Andũ mena ũhinga. Ũkũrumwo gũkũ mũno. Nĩkĩ? Matakĩrĩ na ũhinga. Aya mendete njacũ. Rĩu nĩkuo gũkirĩte ũhinga. No ũkore harĩa wĩikaraga, wĩna mũndũ mũrwaru. It is true. Ani aingĩ. Ona ti wiki kana mĩaka na ndũngĩthiĩ kũmuona. Niĩ ũndũ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũthiĩ kana mĩikarĩre ya mũkristiano, the way you act, yes, the way you talk, ũrĩa wĩkiraga, kwaga kũiga rũmena. No rĩu nyongerere ũguo Boni akorwo agĩtwĩra atĩ nĩ ũrathiĩ kanitha ũgakora ũrĩa andũ maraikara kũu thĩinĩ. Yes. Marambie ta Ngai akoragwo thĩinĩ wa kanitha ũcio. That building. Makariganĩrwo Ngai handũ hothe. Yes. Na nĩ ngwenda tũhutĩrĩrie ona ũhoro ũcio wakorwo ũkĩaria wa mĩkĩrĩre ya andũ makanitha-inĩ, tondũ Ngai ndakoragwo arĩ o kanitha-inĩ. Yes. Ngai handũ hothe. Na ndũngĩnjĩra atĩ ũmũthĩ thaa ici ndĩna kamini Sunday ndĩ harĩa praise and worship, njĩkĩrĩte nguo ndaya. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, yani Ngai akunĩkĩirio gakanitha-inĩ. Yeguo, yes. Ndigete gakanitha-inĩ kau tondũ nĩ kanyamũ kanini maitho-inĩ ma Ngai. Kanitha-inĩ kau, no tuma na gũkũ nja tũmũtigaga kũu, tũgaikara ũrĩa tũrenda na gũkũ nja. Yes. Kũringana nawe Bamasi, mĩkĩrĩre mĩega ya mũkristiano yagĩrĩirwo gũkorwo ĩtariĩ atĩa? Okay, niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, na ũyũ nĩ mũrũgamo wakwa, ndikuga nguo ndaihu, njeke, paipu, whatever. But teke twĩtĩkĩrĩrie atĩ na mũrori witũ wĩtĩkanĩrie hamwe na ithuĩ. Kanitha rĩ, mĩkĩrĩre ĩrĩa ĩkuo nowadays rĩ, nĩ ya ũrathoni. Tũrekarutia ũndũ gũcono, no andũ kũrerwo atĩrĩrĩ, twarĩria especially andũ ethĩ, we wamarĩria rĩ nĩmekuma mathianga kũ? Let them go. Niĩ kũringana na woni wakwa ũhoro wa mĩkĩrĩre yaku rĩ, kana ũrĩa wagĩrĩire kwĩhumba rĩ, number one, ũgĩkĩra nguo ũrĩ Kate kana niĩ ndĩ Bamasi kana Bwana wa Ndua rĩ, wĩyũrie ciũria ithatũ. Kĩũria kĩa mbere, thamiri yaku ĩrakwĩra atĩ ũgĩkĩra nguo ĩyo? Nĩ kũrĩ andũ macukagwo nĩ thamiri cia wa Ndua. Nĩguo. Ta rĩu ndĩrathekagia mũndũ ũngĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ, okay, ithuĩ tũgĩthiaga twathiĩ nyũmba ũgekĩra kĩnyatha. Kũrĩ mũndũ kĩnyatha reke nguire, ona kĩgũkinyĩte haha ndagĩkĩra nyũmba. Kwanja akĩmenyaga ciana ciĩkũ ndangĩkĩra. Nĩkĩ? Tondũ he thamiri ĩramwĩra ĩ. So wĩyũrie thamiri yaku we wĩ mũrori witũ ũratwĩrorera kũrĩa ũrĩ, thamiri yaku ĩrakwĩra atĩ ũgĩkĩra nguo ĩyo. Ũndũ wa kerĩ wĩyũrie atĩ ũrekĩra nguo ĩyo nĩkĩ? Ũndũ wa gatatũ kĩũria atĩrĩ, nguo ĩyo wekĩra rĩ nĩ ĩkũhĩngĩca mũndũ ũrĩa ũngĩ kana mwĩhumbĩre waku nĩ ũkũhĩngĩca mũndũ ũrĩa ũngĩ. Andũ marauga mũndũ ena maica make wa Ndua, but ũma nĩ atĩrĩrĩ, maica gũtirĩ maica ũngiuga atĩ nĩ maku ũrĩa ũgwĩciria. Okay, he handũ ũngiuga maica nĩ maku, no he handũ haigũkaga gatuĩka maica nĩ ma andũ arĩa. Tondũ rĩrĩa woka wĩ member of praise and worship, ndwathiĩ kũinithia harĩa mbere, wathiĩ kũinithia wĩ njaga. So rĩu enda gũtua maica nĩ maku, rĩu ũtinde ũkĩrũgia magũrũ hau anga ũgĩtuonagia ngakĩ. So kũringana na woni wakwa rĩ, ũngĩyũria first thamiri yaku kana nĩ ĩragũcuka.
wambe umenye thamiri yakwa rĩ kaũndũ gaka ndĩrenda gwĩka rĩ nĩ sawa, thamiri yahĩtũkia rĩ sawa. Haya ucoke kaũndũ kangĩ wĩyũrie atĩ nguo ĩno ndekĩra rĩ ndekĩra nĩkĩ? Kũrĩ andũ magĩkagĩra nguo cia gũthiĩ gũkĩhĩngĩca andũ ũrĩa mũndũ akwenda, kũrĩ mũndũ wĩkagĩra nguo nĩ gwĩkenia ũguo. Haya nguo ĩno ndekĩra nĩ kũhĩngĩca mũndũ ũngĩ, aca maũndũ macio mothe moka tiki cia ngũtũngũ. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ thamiri cia andũ nĩ ciakuire, although hau nĩtũrĩkĩaria mũthenya ũngĩ rĩ thamiri ciakuire biũ kufa dead. Niĩ na niĩ rĩ nguga atĩrĩrĩ mĩhumbĩre ya mũndũ na mĩikarĩre ya mũndũ rĩ o toguo Bamas auga mũndũ ekĩre nguo iria irakenia nginya Ngai. Na hau ha nguo rĩ nĩ nguga ke twambe tũrore nginya ndini. Ndini ya Gĩithĩramu na Gĩkũrinũ rĩ nĩnyonaga kĩu gĩa na hau gatene nĩ mekagĩra nguo njega, nguo nayo muonete na bara ndũngĩcirĩria kaũndũ. Yes. Ona mũkamũhe gĩtĩo. Bara ti atĩ mũthigiti kana kũ. Yes. Bara. Bara. Nginya nyũmba. Mũndũ ũcio ekĩrĩte nguo njega. No thaa ici rĩ koraga Bamas kwanyitana Bamas reke ngwĩre atĩrĩrĩ andũ thikũ ici rĩ tondũ nĩ gwakĩrirwo atĩrĩrĩ kanitha rĩ ĩthiagwo na nguo ndaihu. Yes mũndũ nĩ egũtũmithia nguo ndaihu. No akinya na haha ũguo hakĩrĩa getagwo gĩthũrai gĩtũgĩte gĩthũrai ũrakora hau ĩnyitĩtio kũnyitio. Yes nĩ ndaihu no ĩnyitĩtio ũguo ĩnyitĩtio kũnyitio. Na gatabia gaka nĩ ndĩkonete nginya na inya gospel ya mũno yani ndĩkone gĩthũrai-inĩ kĩna tofu ni tukigithora ndukimite Kasarani ugikũrũka ũguo Kasarani na gĩthũrai rĩu kinya gĩthũrai-rĩ Kasarani gatikĩrĩ nja gothe Kasarani kenja na tũrekĩrwo haha. Yes tũrekĩrwo ũguo mumĩte akle ndũ ĩyo rĩu ũrakora nginya andũ arĩa tũbatiĩ gwĩka atĩ andũ arĩa yani we ũbatiĩ gũbuata ukauga ũrĩa niĩ nĩ angucagĩrĩria nĩ nyĩmbo ciake no kaĩ mwĩhumbĩre already nĩwe wa mbere gũtĩa andũ na hĩndĩ ĩyo arahunjia andũ mende Ngai na nĩwe wa mbere harĩa gũtũma athuri magwe kanitha nĩ ũndũ wa mĩhumbĩre na mĩkĩrĩre yao. Ndeto ĩngĩ nayo ingĩenda tũmũrĩke rĩ ũhoro wĩgiĩ mwĩhumbĩre rĩ mũndũ tũrarĩ nake handũ o tũkĩaria ũguo tũkĩnyuaga cai arauga atĩrĩrĩ Bamas nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa mũndũ agekĩraga okobe reke hũthĩre andũ a PCA andũ a Anglikani andũ acio nĩo nyonaga magĩkĩra itambaya kana ndini iria ciothe cikagĩra itambaya mekagĩrwo mũthenya wa Sunday. Nĩkĩĩ gĩtũmaga gĩtambaya kĩu ũrege gwĩkĩra thikũ ici ingĩ ũgagĩkĩra mũthenya wa Sunday? Na bethe okay ina mbere mũcokerie nĩ ũhinga na nĩ woni wakwa niĩ nĩ thiĩte kanitha bethe nĩ ũndũ wa PCA mwathani agocwo tũkũtendereza nĩ ũndũ wa PCA niĩ ndanona tũthiĩte kanitha mũtumia Ngilu tondũ nĩo makĩhumbaga itambaya icio tũgĩcomoka ngĩti ĩgakũnjũ tondũ ũngĩkĩmũria nĩkĩ wagĩka ũguo. No nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte gwitũ nĩ mũkũrũ-inĩ na twarĩ na mũtumia wakwa na ti ciakwa ngĩũkire kwaria no tondũ wa gweta ũhoro wa Women's Gate kana atumia Ngilu nĩ gĩtambaya hagũka nĩkĩ he kĩndũ gĩathiaga na mbere no nĩ athiĩte na gĩtambaya. So twarĩkia igongona rĩ tũtingĩaria tondũ Monday kwarokagwo thukuru. Niĩ mũtumia wakwa oimire na gĩtambaya kĩu kuma kũu mũciĩ nginya Nairobi. Rĩu tũgĩũka ũguo tũtikĩrĩ barabara kĩĩ kũrĩ andũ mathĩnĩkaga na ngĩkinya handũ ngĩmoria atĩrĩ no gĩtambaya kũgĩthĩnia kĩĩ ti gĩtambaya kĩnyanjagia gwĩkagĩra nginya ngĩthiĩ mũgũnda. Tũgĩgĩũka ũguo but nĩ akinyire handũ akĩũrio nĩ mũtumia ũmwe ndona ũrĩ wa kanitha gaitũ tuma na igongona kĩ akĩrwo na mũndũ nĩarutaga gĩtambaya ũkiumire igongona rĩ urute gĩtambaya. Okay ndikĩrĩ mĩhĩtwa ĩyo ya Ngilu he madam wa Ngilu mũno ndakĩte interview
ndimwendete muno ritagwo Royce ndimuria kiuria kiu ni ari tucokeria ohoro wa kaundu kau kanu agie kuta gitambaya kiu so riu ngigwa makiagiu naku ni ndina thina gitambaya gikiri giakwa uguo na nikio ndoka nakio koguo ni ndirona he bata ati gitambaya ri wagirire gwikira gitambaya kana kweho gita ida kia Debora kia CWA kia atumia acio o hindi yo no ta njama cia rume uria mekagira nguo ici ciao na baji ugira muithiramu ri he handu kugwetete muithiramu muithiramu is always muithiramu na ni hakwa tumire onoko mundu ari witikio wake na ndini yake ni ngenagio ni ithiramu reke ngwire muithiramu ni ndonire undu itari ndona tuthiete handu igongona na mundu ucio akuaga mundu munene muno tondu okondira hiti ari assistant hindi metagwa assistant minister kana minister handu tondu yari thirikari-ini ya Kibaki riu ithaa riakinya ria kuhoya nona twaragia maragia handu ni ndarugamite handu uguo maragia handu uguo ithaa rigikinya ria gukihoya ndona gacuka karia mekaga ati gukorwo ari muithiramu na hau niho turacharinjwo nio tondu we wi mukristiano wi kanitha Boni na nie na Kate no uma hau ri anga ugatuika kindu kingi aumire haria gitamburukia kanyamo haria kamati kau gake kana gitambaya kiu giake ucio ambia kuhoya ucio munene wakambia kuma bodyguard yambia kumukimbo bodyguard ina kimbo ni ndereva na ambire guciga hau kila kitu no iratu cia hau naki riu kenda kwetera gichanjama riu ngikwakwiriria na hau nyone gichanjama gugucoka guthii ate munene wake akimanga na maguru kwani ni yako wapi anasali okay sawa ikifika ni Mungu wake hiyo na mheshimu sawa nitangojea a full minister aikarira hau eterere garagaria reke ndimwite garagaria tungiciye ndereba ni garagaria arikie kuhoya so ithuĩ ta Kristiano ri ni turakirwo ni maundu mamwe tondu turi a Kristiano thaici kana turi andu maugaga ni moye Ngai thaici no aya ri ni full time tukuma hau uhoro wa mwikirira wao muithiramu no gica ndurabatara kwira mundu muithiramu hapana kana ni barabara kana ni njira kana mine ni mucie gwake kana ni muthigiti muithiramu is always muithiramu riu ithuĩ tũtingĩmenyekana ũngĩroretwo na gũkũ bara ndũngĩmenyekana wĩ mũkristiano wĩ wa kanitha ũrĩkũ ndũngĩmenyekana na hau Mbamase wauga ũhoro wa ndini ya gĩithĩramu rĩ nĩ ndĩmĩhete gĩtĩo mũno ndini ĩyo ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana hĩndĩ retired president ucio Uhuru wa Kenyatta hĩndĩ arĩ TZ agĩthoma speech yake na kwarĩ mathaa gwakinyire mathaa ma kũhoywo ĩno mena nĩ kũrũgamia arũgamire speech yake kuhoyo yeni ni gutia kanitha na kumenya faith yakwa ni ino na in fact nducio wathire worldwide president akarugamia speech yake ndikuria uga Kenya so haha hena tofauti imwe nene muno kana ithuĩ ta nitukubatara ritho ria Wanjiku haha tukiaria ndeto ici ri andu twimenye wega okori menyeka itho hiuhe na ngwicia niho mandiko makinye makiuga ati ndukihiuhe kana ohore no riu angi ni kurara hindi ria wathii mwena uyu mukristiano mwena uyu wathii mwena uyu ninge mukristiano mwena uyu so ndirecia ni twagire gukinya handu tutangaze msimamo niguo he handu ri na okay nduwikira kiremba ukimenya kawe mukristiano kana ki but mikire yaku ya maundu ri handu hothe ni wira-ini ni guku turi kwa mitambo ni kundu guothe uri ni mucii nginya gwaku andu makonaga na mundu uyu uri ni tofauti na ithui ye tutie gugicambithia nani ingiongerera njuge atiriri mapasta maria me makanitha-ini anga nio mara encourage ashirika ao gwika maundu matagirire no ahutia haria niguo tondu ariri urakora kinyia murero mwikire wega koguo mundu uyu ndabuataga weekday amenye wikiraga wikira wega ni uguo mugire undu utari na wicukire turecuka ati nderora o gicicio-ini ni nguigua ndire comfortable kana ndekira nguo ndigũtinda geria kũmĩraihia ani ukumenyaga kana gũkũ kwĩ nja ndinde ngĩigĩrĩra kĩ gascarf ni undu urakorwo yani ndurecukĩra kĩ kana kĩ ati werora gicicio-ini wionaga nduraigua ngoro yaku kana thamiri yaku ndiragucuka arafu no nyongerere undu ungi akũrinũ tene ekehutĩrĩria ha kũrinũ
nĩ matĩĩkĩte mũno. Mũno. No kwĩna matigari. Mekuo. Ti othe. Mekuo. Ti othe. Nĩ kũrĩ maretia laini. Kwĩnao me sawa. Yes. No kwĩna arĩa macanũkire. Nĩ digital, maraita digital. O hani mahwane o mũndũ wa thĩ, tondũ nĩ ũkoraga nĩ magwĩkĩra inyatha. Yes. Nĩ magũkwĩhumba tũcupangĩti. Mathianga beach-inĩ nĩ makũruta kĩremba. Nĩ magwĩkĩra ngũbia. So ũkona mĩkinyĩre ya andũ acio nĩ yakorirwo ĩgĩcenjia mũno. Na acio nĩ andũ arĩa andũ aingĩ meroreire kana marĩ ta gĩcicio kĩa jamii. Toguo mũraringithania na Aithĩramu. Kaingĩ acio nĩ andũ matĩĩkĩte, ona nĩ wonaga atĩ Bamaci ndũngĩcogotha mũirĩtu wa kanitha ĩyo. No thaa ici ũrakora no ũragwĩtia laini. Thikũ ici nĩ macenjirie. Yes. Nĩ nguga kwĩna matigari ti othe atĩ mekuo. Ona nĩ ngwĩtĩkania hamwe nawe. Kaũndũ ingĩenda gũ-quote nĩ njũĩ nĩkĩ meyohaga kĩremba. Na mũndũ wĩna Bible no athiĩ ethe thĩinĩ wa 1 Corinthians 11 kwambĩrĩria hau 4. Nĩ kwĩrĩtwo mũtumia the reason as to why o makĩyohaga kĩremba. Nĩ ũkwĩyoha tondũ ndũĩ ũrĩthiĩ mbere ya Ngai thaa cigana ta Mũithĩramu. Na koguo nĩkĩo maikaraga ever they are decent. Tondũ Bamaci no ngorwo ndĩ haha na nĩndĩrenda kũhoya, ngũthiĩ kwambia gwetha nguo njega kana gĩtambaya ndĩyohe. So o moĩ full time you can pray anytime. No na nyingĩ he handũ matahutagia makauga atĩ njuĩrĩ ya mũtumia nĩ ũthaka wake na no ũ-serve ta gĩtambaya kĩu. Na mũtumia ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩenja njuĩrĩ yake ta mũndũrũme. Nake mũndũrũme agakorwo akĩrwo we nĩ gĩcicio, yani nĩ ta image ya Ngai. Na koguo ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩkunĩka mũtwe wake. Kũrera njuĩrĩ kana kuoha kĩremba. Rĩu hau ha kũrinwo nĩho twĩkaga atĩa? Tũranagwo. Andũ nĩ moranagwo. No it depends na ũrĩa tondũ Bible nĩ ũgũkora tũrathoma the same verse na mũndũ agataũra ũrĩa kwenda. In fact, no mũndũ wĩtĩkĩtie tũhutie atĩrĩrĩ, tondũ he kaũndũ kĩtia gweta ũhoro wa hunjia. Ndiũ kana nĩ mũno ũtĩte na tutinoka gũkũ discuss mũhunjia Kamau kana Chege kana kĩ. Ona nĩ kwĩrĩtwo ndũkanorote ndungata ya Ngai Bwana Sue sana, na nĩ wega ũguo. Ndiũ kana nĩ mũno ũtĩte kanitha nĩ irakũra na rate nene mũno. Tigũkũra growth ya members. Kanitha nĩ irahingũrwo. He mũthuri ndekĩte interview na video wento kũmenya kana nĩ ũmũthika. We video mũthuri tũraririe nake na mũthuri ũcio nĩ arĩ atene. Harĩ kiugo aretire kanitha cia thikũ ici to kiosk. Ndiũ kana kĩutĩte kwa ng'ang'a kana nĩ atũtĩte to kiosk kana tũbanda. Ndiũ kana nĩ mũno ũtĩte kanitha nĩ irahingũrwo mũno. O mũthenya. Na tondũ ithuĩ tũrĩ andũ magĩtambatambũrũkaga ũguo nĩ ũndũ wa gũkinyĩria andũ mohoro nĩ tũmenyete ũguo na andũ gũkũ nĩ njũĩ no ma-confirm mũndũ ũcio. Ndiũ kana no tũhutie twĩranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ aingĩ mambĩrĩrie kanitha? Andũ atanaingĩra rĩ, kanitha nĩ ciambagĩrĩrio nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ mũno. Na nĩho ngwendaga kĩtio twĩre atĩrĩrĩ, kũringana na woni waku, nĩ kĩrona ta kĩratũma kanitha cikorwo cikĩambĩrĩrio mũno? No ni contribute njuge atĩrĩrĩ, ngwĩciria mũndũ wothe ũrona no ahote gũthoma Bibilia. Nĩ qualified kũhingũra kanitha? Andũ nĩ tũkũhingũra. Tũkũmĩhingũra. Makona ta mena wito. Na ũngĩrora gatene mũndũ wakoragwo akĩhingũra kanitha nĩ mũndũ wĩtĩtwo. Yes. Na kwĩ process ĩrĩa yabuatagwo gũitĩrĩrio maguta, ũguo mathiaga magakoma, gwĩtagwo gwĩka atĩa na Gĩkũyũ? Gũkunũrwo. Yes. Thikũ ici wandũ onake igua nĩ akũhingũra gake twambie thaa ici. It is enough. Yes. So long as ena resources. Na koguo andũ mambĩtie kũmĩtua tarĩ biacara. Ithũkũmĩro. Ũretha andũ ũgoka na kaũndũ kangĩtũma kagucĩrĩrie andũ moke kanitha-inĩ gwaku. And then from there ũkambia gwĩka atĩa? Wanake ũramakama. Na ũngĩtuĩria mũno thĩinĩ wa kanitha ici nĩ njũĩ hau nĩ ngũhũrwo. Marahunjia prosperity. Ũcio nĩ ũma. Prosperity. Tũtirerwo ũrĩa tũgũthiĩ matu-inĩ. Kana mwĩrire. Kana twĩrire. Kana twĩikare mĩenendo ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire tũgagĩkinya matu-inĩ. Tũrerwo o ũrĩa tũgũtonga. Ũrĩa Bamaci ũkũgũra ngari, ũgaprofesaĩrwo nĩ ũgwaka.
tũmaũndũ ta tũu na mũndũ wa thĩ ngwĩre Bamasi the moment wambia kũmwĩra ũhoro wa ũtonga no ũtendete gũtonga hey we akĩrĩkia nginya twĩ gũkũ gũtonge karĩ thiri na ũgũkora andũ aingĩ acio matithiaga nĩ kũhonoka kana ũrĩa metenio na Ngai wao naguo na nĩ ngwenda mũthiĩ mũtuĩrie kanitha nyingĩ ti kũhonoka apana he kĩrĩa mũndũ arathiĩ kũgĩra aitha wĩ mũrwaru wathi kũhoerwo ũhone kana ũgĩre anga tũmaĩ anga handkerchief kũngĩ ũrathiĩ ũheo irio cia kũrĩa ndige kũgweta rĩu irio cia kũrĩa gwĩ kũngĩ ũgũthiĩ yani ũrakora tũmaũndũ tũrĩa tũrĩakwo nĩ tũrĩa twa gũkũ thĩ na kũngĩ ũgathiĩ ũrenda ũprofesaĩrwo wĩrwo ũhoro wa gũtonga na kĩ na kĩ and to me niĩ ndĩrona ĩyo nĩ biacara kila mũndũ e biacara no na nginya ũngĩrora mapastors ũrĩa mararia nowadays nĩ ta mbara nĩ ta gũcompete ti kũhunjia nĩ competition na nĩ mũndũ mũhonoku mũndũ ũrahunjia kiugo kĩa Ngai mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩrũa na mũtiagĩrĩirwo kũrũa na Bibilia kana kiugo kĩa Ngai mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩnyitana it doesn't matter wĩ wa PCA niĩ ndĩ wa Gathoreki kana we wĩ waku mwagĩrĩirwo angĩkorwo tũratungata Ngai nĩ ũcio nĩ ũmwe na ngũhe example na Mũithĩramu Ngai wao nĩ Allah wega no mata Mũithĩramu ekũ kana ekũ manyitanaga othe makĩhoya Ngai ũmwe Adua niĩ na niĩ Jesu nĩ ihingũrirwo biũ na no cigũthiĩ na mbere biũ itigũtiga kũhingũrwo biũ ni angĩkorwo no gwĩthoma Bible rĩ wathoma Bible rĩ ũkahingũra kanitha waria na thiomi reke nyambe ndĩmũcokie thutha kidogo hau ha ndini ya Gĩkũrinũ ti ndirĩ na ũru na Ngũrinũ ndirĩ na ũru ona hanini no thikũ ici rĩ Akũrinũ tuge nĩ morĩte na njĩra nene mũno no ko hena andũ marahenania nĩ ũndũ wa kĩremba tondũ iwe kũringana nawe ũrĩa ũĩ Mũkũrinũ ũĩ Mũkũrinũ nĩ kĩremba no kamenya wona ena kĩremba mũndũ ũcio ndagĩkũhĩngĩca no thikũ ici mũndũ ũrĩa ena kĩremba no ũrahĩngĩca maitho ona ndarakĩhucia maitho arakũiya hingũrĩte maitho yes watihana na indo thiaga taũni one magĩthaka kamari Mũkũrinũ arathakithia kamari ga patapotea na nĩramenya ndũkũrĩa ena kĩremba rĩu wonete ena kĩremba mũtwe na nĩroka gũthakithia patapotea gacoka kaigua kanjũ nĩ cioka hui akaumĩria ũcio nĩ Mũkũrinũ na nona mĩtugo ĩrĩa mararuta wega tume hau tũingĩre haha he ũhoro wĩgiĩ kanitha kanitha nayo nĩ biacara ĩmwe nene mũno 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 mũndũ arahingũra kanitha atĩ nĩ ũndũ wa mũhito gũtirĩ mwĩto wĩ hau Bamasi ndũkahenio nĩ mũndũ kwĩ mũndũ wĩna mwĩto macio nĩ maheni nĩ maheni na ngaugire 1% Ngai Ngai na tena nĩ kakara na itena nĩ kakara na ngaugire 1% aya 99 na tũrenda twarĩrĩrio ũmũthĩ nĩ kakara theri nĩ biacara tondũ reke ngwĩre okorwo nĩ ũrenda gũtonga na ihenya hingũra kanitha Bamasi kai wagĩthaka hingũra kanitha ĩni na wambie kwĩra maũndũ kwanja he mahoya ndĩraigua ndikĩrĩ na ũru na kũhũra na mahoya no wathiĩ kanitha rĩ no igua andũ makĩrwo atĩrĩrĩ atĩ cokera ũũ thutha wakwa atĩ kuma ũmũthĩ nĩngũtonga mekuo nĩngũgĩa ngari nĩngwĩka atĩa nĩngwaka manyũmba ma ngoroba mũndũ ũcio arakwĩra ũguo rĩ ategemeire sadaka yaku Bamasi wĩona ngiuga ũguo rĩ nĩaramenya na maheni rĩu Bamasi rĩ no uge ũguo na ndũrathiĩ wĩra atĩ wetereirie atĩ ũtonge no ĩno nginya ũrute wĩra no nginya you have to work no nginya ona ndĩrona nĩ maratũma andũ magũtare kanitha nĩ ĩgũtarĩtie andũ aingĩ mũno tondũ we angĩkorwo nĩ ũrathiĩ hau ũkahenia atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ngũtonga rĩ no ũthiĩ wĩra rĩngĩ wagĩthiĩ wakĩna nĩ ũgũgĩtonga igũrũ rĩa kiuga nĩ ngũtonga gũtua Ngai mũici wakĩhoya ihoya rĩu ũgĩkinya Ndithemba Bamasi mũgũkorwo mũrĩ atongu mũno ndakwĩra
nakio kindu kingi kigie kanitha ni uhoro wa indo ici cirakiendi ndirakwa ni biashara ndirakwa nginya maita maya ni urenderio ni makonina thina gwaku murimu utonga riu ni meheria thina ri ti utonga gukiingira wakirwo ni ugutonga anga wathi ni wagura ngacibu ino we huro uguo irathimo cikambia kuingira na macio mothe Bamas ni maheni na ihato ti cia kuhata mathina sheet kwina bed bed sheet endio 10,000 brother na sisterhood hau niho tukinyite ugicoka unjiria ndaka nyamu bed sheet rero wakomera ri bed sheet ndwakiona tukiaraga wirori uko ni wenda ni 10,000 ya thi ya iguru 10,000 so waingira hau ukiuma ni ugutonga na ni ndi ndu njui tatiko renda ndio guku brother we ni nini bana bed sheet riu ugicoka unjiguithia ndatika kara hau niho tukinyite komaga ku kaingira ugwa ndua ndukuruta wira ndugwika na uguo roiga nikio na ndu magutarite ugasoma koguo we mutongo na uma ngai ugaconwo ni nima turi o hau ri he muthuri murata wakwa ndamwikite ndamurehete guku kwa ndua wa Mwengi yes etagwo Matthew muthuri ucio ni andikire nginya ibuku akiuga Biblia ina moko-ini ma shaitani kana kanitha-ini cia shaitani okay kanitha cia shaitani niki tondu wa mundu uria uranyita Bible niwe wa mbere kuhitithia andu pastor uyu muhonoku ri niwe wa mbere kuhitithia andu Bamas to haha turaririria uhoro wa pastor guku mushirika afiki ati anga ni murwaru mundu ucio arauga ni muhonoku ena ashirika ake ngicoka unjiria ati kana tigaga shaitani ge thiini mundu ucio ni amenya uria arauga niguo Biblia moko-ini ma shaitani kanitha-ini cia shaitani na tukiongera nginya Shakahora na hena mundu ungi bado turaikarite gigaro nake atwira Bamas reke ngwire we athomagira gutuika ki gutuika father akiuga munene ni Archbishop niwe wa mu introduce ile waganu wakinyitana niwe wa mu introduce ile waganu nginya kunyua thigara Archbishop nenda gutuika father ni athomeire miaka ni 20 yes ana araugaga ati wakoraga father aumire kehuthire koinange ona ndagwithamba o uria akinya kuhedo waramuhe sacrament na moko ma haya tumukumia Yesu Kristo mundu ucio arauga uguo ri ni mundu maikiranitie na andu acio yes tata ni kurofoku ararofoku ndui no muge hizo ni story cia njamba no igwa ni mundu thomeire ni mundu we in and out ya mundu ucio te mundu ucio ri arathie rumu kana arathi koinange reke huthire ritwa ruo mea wakeigwa ritwa koinange ni muramenya ni ha ni athie koinange ria ni ara ko muthenya mugima kana utuku mugima kana utuku mugima ringi ni Friday akira athie Friday Saturday Sunday ni aroka kanitha mundu ucio ringi ri ndanethamba Bamas mundu ucio no wihokeire okia kuigirira moko wega ugutharia ta kindu itarenda kuga kiu ureciria kiu na ndoka haha twarĩrĩria ũhoro wa ma spirit exactly yes nituka tumamureke tuka tumureke ũhoro wa spirit mundu ucio ri auma rumu uri auma waganu auma gutharia yes ni ukakuigirira moko rathimo ukakwira rathimo niki kiu agwikira Bamas ni utharia enda wikira roho utharia ugutharia waya gwitikia na mundu ucio ati no wihokeire riu mundu ucio aratwiraga atirire uguo kitie uga auma rumu ri ndagwithamba kinya moko ona ange mathiaga nginya na nguo
rumu koguo gioka mzima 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 wakiana hĩndĩ ya thakramedi rĩ pharmacy nĩ tondũ wake na nĩ thĩinĩ wake moko marĩa auma namo tharia nĩ agwĩkĩra kanua. Yes. Nĩ warĩa nginya gĩko gĩake Eteri. Nĩkĩ kĩu warĩa ona ũkiuga nĩ thakramedi rĩ thakramedi ĩyo nĩkĩ yekĩrwo thĩinĩ wayo ti thakramedi kura uchafu na nĩkĩo ũrona thikũ ici pharmacy kanitha nĩ tete andũ. Yes. Nĩ ĩramate na maũndũ moru wekĩrwo gakĩrĩ warĩa gathakramedi kau rĩ wekĩrwo roho tharia roho mũru biũ na tũrĩ o hau ahunjio aya ũrakora bado amwe nĩ oragani. Kwanja hau hakũragana nĩ namba kaũkĩanĩrĩra nĩguo. Yes. Mamavia wende ndũ mũtimio na nginya ikĩmemerekio nginya ceceni cia nanja. Ĩni. Nĩ ndeto ĩ media-inĩ ndirauga story cia maheni. Maũndũ macio mekuo nĩ ma no matiendaga kwĩrwo ma no kũ kwĩna andũ oragani pharmacy nĩ andũ arĩa meĩtaga ahunjia arĩa meĩtanagia na Ngai acio nĩ oragani number 1. Yes. Atĩ pharmacy nĩ oka nĩ kanitha arenda gũthũkĩria eheria niĩ ndirĩ mũndũ wa kũhakwo ndoro. Yes. Niĩ ndĩna rĩtwa inene rĩtabatiĩ kũhakwo ndoro. Nĩ ma mũndũ ũcio rĩ nĩ mũragani nĩ oka nĩ akũigĩrĩra moko pharmacy nĩkĩ agwĩkĩra nĩ roho ũragani ũkũragana ma we ũgũthiĩte harĩa kũmathia Ngai no auma na roho mũru wauma na roho wa tharia roho wa umaraya maroho maingĩ moru biũ nginya wa njohi andũ acio pharmacy bypass ye haha ũkĩanĩrĩra mũndũ wakwa tũraugire nĩ kũmũrĩka tũramamũrĩka piũ ritho rĩa njigũ tiramatigia lazima tũraria cararũkũ no nginya tũmere ũma bypass ĩtuĩkĩte gĩthĩnjĩro bypass ĩho gĩthĩnjĩro kĩa ndungata cia Ngai na ti bypass atĩ bypass kĩrĩa atĩ mathi kũrĩa nyama makĩnyua kimzinga no kũnyua ti kũũru kũnyua ti kũũru arĩa mũndũ arakĩnyua rĩ matirakiuga mbeca nĩ ciao nĩ ya gũthondeka nda mwĩrĩ nĩ wao na makauga atĩ hera Bible andĩkĩtwo kanini ti kũũru. Timotheo nĩ erirwo wokĩrĩ Timotheo we Timotheo na andũ ake Timotheo nĩ erirwo anyuaga kanini ũndũ wa gũthambia nda gũtheria nĩ ũndũ wa gũthambia nda. Mũndũ ũcio pharmacy rĩ ena service yake gũkũ exactly arara bypass yake nĩ mũrebi totally nĩ oka kanitha ĩmwe ndimonete nginya media-inĩ mekuo nĩ oka harĩa nĩ oka nĩ akũigĩrĩra moko kwanja rĩngĩ haoka kĩmũrebi kĩena hau rĩngĩ ona ko makũnyuaga nake kana rĩngĩ no akĩmenya thikũ ici kwĩna handũ ha VIP nona handũ marathi makehitha matienda gũtukana na andũ no kĩrabu hena handũ harananio ha VIP rĩu nĩ ahunjia marathiĩ hau nĩ hahunjia mũno arathondekwo na ahunjia arĩa marathi kũnyuĩra njohi. Ũyũ ouma kanitha rĩ oka akũhoera tiga roho atĩ gũkũ rĩ ndaigua kwĩna mũndũ ũranyua mũno ĩ kana ũkareherwo mũcirika atĩ nĩ aranyua mũno ũkamũhoera akũnyua ndiramũnyita ũkamũigĩrĩra nginya moko mũndũ ũcio nĩ agatiga kũnyua pharmacy ndagĩtiga ũngĩcoka ũnjĩre atĩ kana kanitha itirate andũ na njĩra nene. Niĩ ngenda kuongerera Wandua ũguo mũraiga na Kate nona andũ magwĩtwo ahunjia na mwĩrori witũ kũrĩa guothe ũratwĩrorera rĩ we don't have any problem now na tũrĩ amwe andũ arĩa matĩte ndungata cia Ngai tũmarehaga gũkũ mĩtambo-inĩ we respect na tunawaheshimu sana no maũndũ mangĩ no nginya twarie tondũ nĩ ritho rĩa Wanjikũ no nginya tũmũrĩke. Ndĩrageririe gwĩciria nĩ kũgũkũ ũngĩũrĩra ũigue wĩ safe. Ndikwenda kuga ta mũndũ ũraugire kĩrabu nĩkuo kwega no ndakũhia kwa kwĩya kwa gwĩ kwega tondũ andũ aya makĩambĩrĩria kanitha toguo twauga rĩ amwe ao makĩambĩrĩria rĩ mambĩrĩirie kanitha mamũrĩkĩte handũ hana nĩ kũrĩ andũ marĩ na mĩto mwĩto wa call the holy calling ya gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha na no tũmonaga na ũngĩrora andũ acio rĩ matigwĩkaga mũno but they have a message. Ngai kũrĩ o njĩra ũrĩa amahũthagĩra na magakinyia ndũmĩrĩri
So kanitha nĩ irambĩrĩrio na mũndũ amũrĩkĩte maũndũ tofauti. Na if nĩ tũgũthiĩ na ũrĩa ugire kiugo kĩa Ngai rĩ, tuge Bible tũtigatigithũkanie kiugo kĩa Ngai na kanitha. Ndirathomaga mũndũ ũrĩa agĩrĩire kwamũrwo atuĩka mũthĩnjĩri Ngai, rĩrĩa ahunjia acio tia thĩnjĩri Ngai. Ahunjia arĩa makũribĩte nĩ anini mũno, na ndiramatuĩra cira. Very few. Mũndũ ũĩ gwatha mũciĩ wake, nĩ ahunjia aigana maratha mĩciĩ yao, matũraga manĩkagwo gũkũ, matũraga marutagwo agakũ, matũraga manyitagwo agakũ, skando fulani otoguo rauga moraganire, na ndeto cia confirm ũgacoka ũkaigua na mbeca irutirwo, wathiĩ kwaria ũguo kahithwo na ũkora. Ndeto icio na to bũrũri wa Kenya, ona nginya nja, it's all over. Yes. So mũndũ nĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo oĩ gwatha bũrũri wa, I mean gwatha mũciĩ wake. Ti ahunjia aingĩ marahota gwatha mũciĩ yao. Na hĩndĩ twaria ũhoro wa gwatha mũciĩ waku rĩ, nĩ okorwo kĩrĩ mũthuri nĩ mũtumia waku, na ti kũmwatha gũkomandi, nimesema fanya asha. Yani mũciĩ waku nĩ ũrerirĩrio. Rora ciana cia hunjia. Andũ aya mathire kakara-inĩ, na ngwĩciria nĩ kũrĩhĩrio mararĩhĩrio. Andũ aya mathire kakara-inĩ nyingĩ, ciana ciao na icio ikĩambĩrĩria gũthiĩ kũnyua ndawa. Tondũ mũndũ ũyũ ndonekaga thĩinĩ wa mũciĩ wa family. Na mwanake onake ndũĩ nĩ amenyaga kana mũirĩtu nĩ akũkinya kũmenya na mũthee wakwa nĩ kakara. Tondũ ũngĩkorwo ũrathiĩ kũhĩta hiki rĩ, okorwo nĩ mũndũ ũrũme rĩ, kĩritu gĩkĩ gĩake ndũĩ no kĩraneneha. Rĩu mambitaga me thukuru kana me college kana whatever rĩ. Agacemania na akamenya na mũirĩtu. Mũirĩtu akarahe kĩmbabas kĩranikatie. Agacoka kũmenya rĩ, na he kaũndũ bethe gatirendete hĩndĩ ĩngĩ. Kumbe nĩ ithe. Rĩu macamanĩria rumu. Maũndũ marĩa megũkũ nĩ maingĩ, na nĩkĩo tuga ithe rĩa Wanjikũ rĩ tũkũmũrĩka maũndũ rĩa kwagĩrĩire na harĩa Ngai agũtũteithia. So ahunjia aya nĩ makinyĩte handũ magatororia na kana makamũrĩka, na nĩkĩo na mũndũ arakunũka ũguo aikara ũguo rĩ, agacomoka na kanitha wake. Kate, Wadua, Bamase, mwĩrĩ na kwenda kwaguo, shua tukambĩrĩria kanitha, no kahũra mũtharaba nga kambĩrĩria kanitha. Then kaũndũ kangĩ rĩ, andũ aya ahunjia nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, aka maũndũ marĩa twĩ desperate thĩinĩ wamo. Tondũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mawĩra, kwa mfano, makamenya mbeũ njĩthĩ gũtirĩ na mawĩra. Magacoka makamenya atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ihiko rĩ, nĩ irayũmbayũmba. Koguo rĩ, agĩũka rĩ, aroka na prophecy. Ingĩ itarĩ ho, nĩ kakara, ĩtũtironire ningĩ mũndũ akiuga hanga nĩ ithe rwa ngakĩ. Nĩ tũracionire gũkũ, koguo tũtiraria ũndũ tũtaramenya. So arĩ ithe rwa ngakĩ. Yani athiĩ gũthanga na maũndũ, na nĩ kĩgongona inĩ ti ndithi kũrĩ kana na gũkũ andũ mathiaga kũhiũria nyamũ ciao. Ndĩrario nĩ kĩgongona-inĩ. So arĩũkaga na prophecy. Nĩ ndĩraiguithio Kate, mũthuri ũcio wĩ nake, iyo nĩ caitani, nĩ mũhoi wa ngoma. Na nĩenda gũ sacrifice. Kate aigua ũguo nĩ ngũthiĩ kũrutwo sacrifice. Ũgakamenya rĩu ngũrĩra kwĩ mũhunjia. Githĩ mũhunjia nĩ kĩrĩa mũrĩkĩte? Akĩrora biga ĩno rĩ. Nĩ irio njega. Nĩkĩ we. Toa madhabahu, lazima tuvunje hii madhabahu. Gũkũ kwĩna kĩgongona kĩa ngoma. Kwenyu nĩ mũrĩaro. Nuna cuguo nĩ atigĩte ũguo, na nĩguo mũrindimo maũndũ macio. Na nĩ moe kũmũrĩka mũno, matiũkaga kũrĩ andũ ũguo hovio. Ũrenge mũgũnda na hakĩanda. Tĩri ũcio twakĩrenga anga madhabahu mũgũnda ũkagayo gatinangania ũguo. So andũ aya rĩ, nĩguo mahote kũtũ-win na kũwinia cirika rĩ, maroka na mathiology mangĩ maũgũrũki, mataminology mangĩ na makũrimba saiki gũkũraiga makĩrimba. Na then andũ no maratũmĩra. Nĩ tũgwĩte hĩndĩ ĩngĩ tũkaria cia kanitha, koguo reke twarie ũhoro wao. Nĩ mahũthĩra mahinya mangĩ. Nĩ harĩ kĩgongona itakwaria ũhoro wakĩo mũno but mũndũ ũmwe nĩ anjĩrire behind the camera. Akĩnjĩra nona kanitha gwitũ kũrĩa tũthiaga mũria kũkũna rĩ, he hĩndĩ athiĩte gwaka harĩ altar-inĩ. Rĩu pastor wao ndakinyĩte. So agĩciria kũguũria rĩu handũ homanĩte rũbaũ rĩ, akorire nyoka. Ndagĩcinire. Woi. Acina nyoka rĩ, pastor ũyũ rĩ, agĩtukania collapse nyũmba. At the same time rĩrĩa yacinirwo rĩ, na namenya ahonoki makũrimba saiki mũno na cindũ, riki, gũgĩtia raini na kĩ, collapse nyũmba. Gũthiĩ rĩ, nĩyo athiĩ thibitarĩ ambĩrĩria kũheana matũhũ mangĩ mataraereweka kĩ, akĩhũra thimũ kanitha-inĩ karĩ kĩgĩthire na mbere, nĩkĩo kwamenyekire. So kwĩna maũndũ maroka marahũthĩrwo nĩ ahunjia nĩguo mahote kũwin. So ti othe marawin souls kana makawin maroho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ matũmĩra mapowers mangĩ. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ahunjia aya rĩ, magacoka magũtũkua ũhana, na ndauga nĩ gũkua andũ wana. We ũranjigua mũciri comment ũkuagwo wana.
ati muhunjia wanyu mutimwitaga tau ni njete kigukuriba ndungata ongithike show ciakwa ri ahunjia othe ndimetaga ndungata because nyonaga utungata tari kindu kia kwinyihia riu maretwo baba mam daddy na mam maigwa spiritual spiritual mom and dad reke ngwire matikige birthday spiritual mom wae marauga na baba mukirwa ngamwendie ki we wokanga na ngoko ya mwende we wokanga na mburi we wokanga na ki mucoke athurie ngima nginya mena nderu na atumia matiute nginya maciara makaroga mogo happy birthday mom happy this nonsense tondu andu ni mabrain washirwo haya turari na Kate turerwo horo wake ndu witwo ko brain washwo andu mabrain washwo na ungithie ugwete anything ya ndungata eno andu no ahithwo no ahithwo na nikio na nginya marafiki miujiza niguo magie followers so ndiuria tugwikai na ndiwe mwathani agore gututeithia tukurani andu aya no undu ucio wa andu ngwenda kwikira hinya na Kate uhoro wa hunjia ria matariete na nikio rona atiriri mandiko makiandikwo tuthie na Bible tutikurugana na Bible mandiko maugite ndukanorote ndungata Ngai niki marorotwo thikũ ici na gutundu rekeka because they are fake tayore ndungata cia Ngai itiorotagwo ndungata cia Ngai cia mari itiorotagwo no ici fake ni wakwa no andu niki tondu wandu turaie tugitharia nawe uramунdagira kahiki mwena uyu na ndiramунdagira karia kangi ha wandu taska tunyuite hamwe hwai niki we ndiguka ona gogo gwita we ukiriki mu maraya because Ngai ndari ho na nikio na marorotwo ni tondu nginya mitugo ria mareka so ngwenda go support kaundu kau kamwira Kate akiaritie ri ndina muhwa haha na ndikwenda kuigua tokura ni iguru rigie kiria uguo wauga horo wigie ahunjia on tamaka macangire handu hanene muno iguru rigie kiria iguru rigie andu guthina andu reke ngwire andu mendetie broti ati gutunywo muhunjia imagine muhunjia uria wihokeire maundu maku mothe no aragutunya ndonire ploti ngigithia ya ngoroba wa tauni na Nairobi nerathie runda nyumba guthie imenda makane nginya taito Ngai ni auga yani we ukehokera indo mundu agokaga kuhenia ati ni ukurathimwo wahayana ni ukurathimwo ukaheana ya mwico karogota maratathi agute akauga tigana na ino ucio gutiramenya kiria arauga ucio ni agurukire kau niko gata terminology karia marahũthĩra ucio ni agurukire tigana inake na inyuĩ acirika mwerwo ni agurukire ri mutingĩmuthikĩrĩria nikire ingimera ri ni matige kwamba gutengerera ndeto matoi na ndeto matatuĩrĩtie ati werwo ni agurukire he bata wa guthikĩrĩria mundu ucio agurukire niki yes story ria arauga ri hena uma kana we mundu ndangikara uguo bama cio no ko ni mugurukire afiki story afikiria mbere ria keri ya gatatu mugurukia athondeke kaundu ta kau mariro ni aguruki gutire na kaundu gaka ni agacokera rimwe na ria keri kwanja huwa hatunya gutunyo atunya diahiki ndido atumia matunyanitwo andu matunyitwo na tareke ngwira kaundu kangi njigite kuhithio na mwirori aigue haha tukiaria horo wa shamsi cira kana maucabi mahuthirwo kuratuika atiri na ti kuratuika he muhunjia ndehaga guku mitambo-ini muno niguo akuohe we Kate nguhuthire guku ni urihuthagirwo maita maingi Kate niguo nguohe ni ndiamenya Kate wi mutongu wina muthuri yani you are okay we kibesha ri ndwina problem aroka agakuhe akutira igongona fulani agacoka nga make sure ntwakoma nawe kiga giki giake ri kirahakwo maguta na igongona kawaida ndio horo ndira ititho ria Wanjiku wacha tuambie ukweli so wako muona we ri kiga gia mundu rume ri gikahakwo maguta na tokia mundu rume aiko mundu ro muhunjia ni mundu mukari na kiga giake akahaka riu endo gugithio kingirite kana mwikite ura mugukomania nake agakuha so uria wothe ari aragia kana ari kwiraga ri you be obeying
na niä kä ti no tå ngä na Wandua na bwana Wandua rä korwo no twä re rori aitå tondå pati ä no ndä ngä thira rä ngwĩciria no twĩbange tũke na part 2 ngamera tũkarĩria ũhoro wa maguta na ũrĩa gũthiaga gũthiĩte na maũndũ marĩa marũmagĩrĩra na maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa makanitha maitũ matarĩ yes no theri exactly nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩgoka kũmũhe karũgano ka mũirĩtu ũrĩa atwarirwo rumu nĩ pastor agĩthiĩ akenjwo private party njuĩrĩ cia to be continued tigĩra hau tondũ tũkambia kũraka kero tigĩre njaũ na nĩtwĩkĩte rũgano rũu tũgoka kũmũhe icio nĩtũroka na part 2 tũroka na part 2 yes hĩndĩ ĩyo ĩngĩ part 2 asante thengiũ mũno na arĩa mata subscribe-ĩte mũkorwo mũkĩhinde subscribe button gũkũ gwĩtagwo kwa Bamasi Show Kate Infinity na Wandua wa Mwangi na mũkĩririkane if you have any comment kana ũndũ ũngĩenda twarĩrĩrie haha tũkĩmũrĩka na ritho rĩa Wanjikũ no mũtwandĩkĩre hau comment section asante niĩ no njugirie atĩrĩrĩ boti hara-inĩ hewe ndĩramĩete kanĩkiria etũire hara-inĩ kĩũria kĩrĩa ngũmũtiga nakĩo rĩ nĩ tũtete kanitha kweri kana kwĩho kanitha nĩ ũrĩte kana kanitha ĩho kĩu nĩkĩo ngũmũtiga nakĩo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ndirakĩnjũkĩra na kabisa raini nĩ kiria laini nĩ kiria nduma nĩ yaingĩra nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ